Let
Itu ni kio miaka tag ironeka ndo ngikura nuko nagoro rigithia nyita microphone wega ona nwe tukwanjia nawe umuthi we menyitete ri nwe tukwanjia nawe ko hana atia utire nawe ndigitire marito maku ritwa ria kwagitagwo Resho Nyambura waku kana nyina wao kana nyina wake muthia ngendaga we gwekere nyina wake muthia tondu na ndore maranyarikira ruiru murera ri manjirageithia nyina wake muthia muno ndamageithia andu a ruiru murera geithikai Kiambu county haria mwaruma njitagwo Resho Nyambura wa Kung'u kana nyina wake muthia na ningoragwo ndi mathako thiini wa Central Cinema ngitwo nyina wake Mondo na rä very soon ngukorwo ngitwo nyina wa Kagure ngoragwo DMC Kimatron na ndi mutarani ona tariu andu a Nyandarua ni ndamugeithia na rucio mwiharirie twina inyuĩ muno mugakorwo Nyandarua ha tugakorwo Nyandarua haria engineer kanitha wa PCA Kenya thenge aya nginao magaithanie tucoke turigie na nyina wake muthia maitå no ritwa riaku no kageithia mundu umwe tu maritwa Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Josephine Wambui kana nyina wa Mose kuma itura ria kũrĩa wa Ithaka na nĩ ngĩenda kũgeithia mami na baba na sisters ciakwa ciothe na brothers ciakwa me kũrĩa itura ria engineer Kinangofu na andũ arĩa othe tũikaraga nao hau wa Ithaka mũgeithĩke mũno na
mumenye twi mbere mwathani amurathi amen haya ndio wega muno maritwa njitagwo Wanjikwa Mutura gwitu nĩ rari kwendia rĩtwa ngahika kũndũ gwĩtagwo Nyandũma ndĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa MRA na ndĩ mũini ndĩ mwarimũ retired wathomithagia kũ ndathomithagia Gatabaiyũ Gatabaiyũ ndamĩona na barapa ndĩ njũĩ kũrapunda haya ndĩrapaga ndurapa tatu hanini tondũ mathaa nĩ matũtegeretie mũno nĩguo mwega nĩ watũmĩte ngero mĩhomo nginya na nginyũke kanua kario maitho mona na gũtũkoigue haya mũtikĩmũrĩre karũhĩ nĩ wega mũno haya nani njitagwo Royce Wangui kana Mama Pauline na ningĩenda kũgeithia mami witũ arĩ kũrĩa mũkũrũ-inĩ na ngeithie mũhunjia wakwa wĩtagwo Apostle Mateta arĩ kũrĩa Ndarugu gwakonyi nĩ mũkũrũ-inĩ ha handũ hetagwo atĩa mũkũrũ-inĩ handũ hetagwo Icamara hau mũrĩmo handũ hetagwo Ngĩma-inĩ ngenaga nĩ ũrĩa gĩkũyũ moigaga handũ hetagwo na handũ hau hangĩ hetagwo haya nĩ wega wĩtagwo atĩa marĩtwa makwa njĩtagwo Martha Shaura na gũciarwo njiarĩirwo Ũthaya itũra rĩtagwo rĩa Ihurĩrio kũu nĩ atĩ Ihurĩrio niĩ ndĩ ndarĩigua no ndakena nĩ kũrĩ nĩ location kũmwe na ũrĩa warĩ mũnene mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wetagwo Kĩbakĩ ũcio tumĩte location ĩmwe kabisa geithia mũndũ ũmwe ti nĩ ũndũ wa mathaa nĩngũgeithia Kingsley Enterprises tũgũkoragwo tũkĩruta wĩra hamwe nĩkĩ mwĩkaga tendagia hardware very good haya nengera kamaikrofoni nĩgetha nengere maitũ ũyũ nake yes kũhana atĩa nĩ twega mũno waigua nĩ ũroka Inoro ũraiguire atĩa tondũ njũĩ harĩ mũndũ ũrakũria na icio twĩ kwa Inoro rutigena niĩ ndĩraiguire nginya ta ingĩgwa nĩ gũkena ndamenya rĩu Ngai ankinyũkithia hau hangĩ na hamarĩtwo makwa njĩtagwo Helen Kageni na nyina Nyambura kuma Ruiru nĩ ngũgeithia my husband Kanyamai na ngeithie my son Naikuru na ngeithie my daughter Mĩrĩ Nyambura na andũ a Ruiru othe nĩ ndamageithia na pastor witũ na mũtumia wake pastor Waweru Francis Waweru kanitha ũrĩkũ kanitha wa Power Park Ministry thank you muno asante haya nĩ wega mũno nĩ gũthiĩ tũthiĩte haraka maitũ kwĩhana atĩa kwega biũ wĩtagwo atĩa wĩtagwo Mĩrĩka wa Mbũi Kĩarie na andũ aingĩ manjũĩ wa Kamau wa Moro nĩkuo ndaumĩte ngĩũka ngĩrathimwo na Kea Mũrera koguo nĩkuo njikagĩra Mũrera wĩna gatĩri nĩ wĩnyitĩire bũrũri very good na ũndũ ũcio ndĩ mũrathime tondũ ndĩna graduation mũthenya ũcio wa ũmũthĩ mwana wakwa nĩ aragraduate etagwo Ruthu Kĩarie na atumia me gwakwa aingĩ mũno makĩharĩrĩria iruga rĩa mwana ũcio koguo aragraduate Zitex harĩa kĩrĩa Ruiru na nĩngenete nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũndehe Inoro agacoka akahe kĩbari kĩngĩ ndĩ mũini agacoka akahe kĩbari kĩngĩ gĩa kũhuhaga kĩhũni o ũguo ngarathimwo nĩ Ngai aingĩ nĩ marigagwo augaga nini haya ngeithie mapasta makwa na Pastor Jane Pastor Jega Pastor Duda na mũthuri wakwa Anthony Kĩarie na ciana ciakwa me kũu Mũrera ona makĩharagĩrĩria ũhoro wa graduation twĩna sherehe nene na mahoya maingĩ igũrũ rĩa mwana witũ gũthomera Ũganda na gũcoka Ngai amũrathime asante sana thengi mũno wa kĩhũni haya maitũ kũhana atĩa karibu sana kwa njĩtagwo Angela na ũngĩenda kuonania no ũnjĩte nyina wa Faith kana mũtumia wa Mũrũthi nĩ ndona kuonanio harĩa Central Cinema Mũrũthi nyina wa Faith na nĩ thakaga ithako rĩa nyina wa Karo na mathako mangĩ maingĩ na igũrũ rĩa macio mothe rĩ ndĩ mũtongoria wa aini kũrĩa kwa NCSK ngoragwo ndĩ committee member na still kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa MRA ndĩ secretary na kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa group ĩno ya Mũrera ndĩ chairman na igũrũ rĩa macio mothe nĩ ndĩrenda kwarĩria aini ndĩmere NCSK nĩ nyũmba itũ na tũtikae kũmĩmomora tũtige gwĩtĩkĩria andũ aya maumĩte na nja maroka na agenda ciao tondũ nĩ monete kwĩna mbeca nigetha matuturie kĩheo gitu thengi nĩ ũndũ wa mathaa rĩ ĩyo nĩ ndĩrĩgwĩta matwarĩrĩrie mathaa matetengeretie mũno thengi mũno nyina Faith haya mũthee nowe wika mũthee haha kũhana atĩa nĩ kwega mũno marĩtwa njĩtagwo Dominic Ndegwa na gwitũ nĩ kũrĩa Mũrang'a no ngakĩrathimwo na ũtũũro ngĩ Ruiru na ndĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa MRA
na nindirehoka Ngai nĩ gũtũkinyũkirie nginya handũ haraihu ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kĩgoco na nĩ ndathimitwo na kwa Peter Muthee Moi warĩ former president na nĩngĩkenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩu gwitũ nĩ kũrĩa Ruiru agĩtwĩra wĩ Moi na nĩ ũkire Inooro TV na haraka basi wananchi watukufu katika nchi yetu ya Kenya, na waambia ya kwamba usiwe moyo hata kama mambo mengi na kuja kidogo yote ya Mungu agadhalika. Asante sana. Ndio ndio kina madha matatengeretie Kangetheku Kangethe ni aguka ni aroka nitukenete muno githĩnji na Kangethe ni undu wanyu na nikio tugire nituguka guku Inooro na mwatwita twakena na mahinda maria tukenie twamenya kundu guku murokaga tene muno na heho twiga nitukugura kanyamu kanini mukeikiria riria muguka Inooro ria atumia anyu maramuhaririria mugoka mwihumbirite no twitirwo Kangethe na riu nikugeithia ciana ciakwa woi mutikale thore ona mami witu kuria mwena wa Kiricoro Ndiani na aria maitu na aria maitu na arata akwa othe na ciana